Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra ũrugarĩ kĩama kĩa DCP kĩhote gũtambia mĩri matũra matiganĩte Nyandarua, rĩu ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũhingũrĩte wabici njerũ mwena wa Olkarau. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra wabici ĩno, atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama gĩkĩ nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga nĩ ĩregenyũkĩte. We are also concerned nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa gĩkuo. Atongoria arĩa mekuo wĩra ũrĩa tũraruta ona tukaremwo nĩ ku fulfill manifestos citũ tondũ weekend wĩra ũrĩa tũraruta nĩ harambĩ cia thibitarĩ na harambĩ cia ciana iria irathiĩ university. Augire nĩ agũcenjia health system itũ ĩtuĩke njega, agĩcenjia NHIF ĩrĩa yendaga tu mirioni 800 ĩtuĩke full proof, akĩtũrehera nyamũ ĩretwo SHA agĩtũmĩra birioni 104. No athima thibitarĩ-inĩ o mũthenya aya atongoria matwĩra mareka maharambĩ metĩtwo nĩ andũ arĩa marwarĩte. Matukũ matarĩ kunene Gachagua nĩ araugĩte Mheshimiwa Ruto nĩ arakorwo akĩnyitanĩra kana akĩgĩa na mĩario na itoi kũrĩa Somalia na kũrĩa tũriganĩtie nakuo. Na andũ othe a thirikari matongoretio nĩ Murkomen marauga Gachagua nĩ arauga ũndũ ataramenya, no mũthĩ governor wa Mandera na ikari othe a Mandera nĩ kũrĩra mararĩra. Tũrona hatari nĩ tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩbangwo nĩ Kasongo erĩgĩrĩire gũgatĩria gĩthurano. Hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa wabici ĩno, mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ meranĩire kũnyita mbaru kĩama kĩu na oho makĩruta mahĩtia mũtaratara wa thirikari wa ũheani wa ibandĩ. President ndagũthaitha tiga kũraga Gen Z tondũ ona watũraga Ngai mũire no tũgagũruta gĩtĩ kĩu. Arĩa megũtigara no tũkũrũĩra bũrũri witũ. Ndagũthaitha ũcokerie funding ya university itũ tondũ wa rĩrĩ anake itũ macoka mũciĩ rĩ ũrenda meke atĩa. Nĩ njũĩ nĩ tũkwambia ũhoro wa mass registration ya kĩama, na no gũthiĩ tũkĩraga andũ okorwo nĩ wamenya nĩ woete gĩbandĩ na he mĩeri ĩrĩa wĩrĩtwo nĩ thirikari nĩ ũkũgĩra gĩbandĩ, waga maũndũ mau ta atongoria no mũhaka tũhakikice tondũ kura icio ciothe nĩ cia kũingata Kasongo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.